Ndakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega Romana. Merry Christmas, Merry Christmas 2024. Muthenya muthenya wa Christmas tukunguyagira guciarwo na kuonekana kwa muhonokia. Tukwa muthenya wa umuthi ni muthenya uria Jesu aciarirwo itura ria Bethlehemu. Ni mutumia wetagwo Mariamu, na nikuciarwo kwanirirwo ni araika makianirira makirarithia mburi ati umuthi ni muciarirwo muhonokia. Na ni muthenya uyurite gikeno no kayuro ni gukena na gukunguia thi ngima, tondu gutiri handu Christmas itatuikaga ya gukenererwo na igatuika ya gukungwirwo. Uguo kuma Rwega Romana, my brother na my sister, ni turakuwish a merry Christmas. Ngai akurathime, Ngai agwike wega, na Ngai uria wa gukinyithiria muthenya wa umuthi aguturie na kuige moyo urie Christmas nyingi. Umuthi topic itu ni ciugo cia muraika rigie ritwa ria Jesu. Ukamwita Jesu. Icio nicio ciugo iria muraika erire Mariamu, na no ciugo iria muraika erire Jusufu. Ukamwita Jesu. Thoma thani ibuku ria Mathayo 1 muraini wa 21 maandiko marauga atiriri, na ni muraikorera Jusufu ni agaciara kahii, nawe ni ugagatua Jesu, tondu niwe ukahonokia andu kuma mehia-ini mao. Maheanaga maritwa ni undu wa itumi ngurani. Okorwo ni Gikuyu ni gutua tutuaga ciana citu maritwa mandu aria tui, ni makoragwo na mutaratara wa gutua na ritwa. No ritwa Jesu ti Mariamu ona ti Jusufu eciririe mwana uyu tukumwita atia. Ritwa Jesu athurirwo ni ithe ari matu-ini na gugituika agetwo Jesu. Na ritwa to Jesu gitumi kia ritwa riu nikio kiri na hinya ona gukira ritwa, tondu etirwo Jesu tondu na kihimbirania ritwa Jesu ni kuga atiriri muhonokia. Agitwo Jesu nigetha ahonokie andu kuma mehia-ini mao. Noguo ni kuga atiriri, ona riria Jesu araciarwo Bethlehemu ni Mariamu, Ngai ni atuite muturira wa Jesu ugakorwo wi wake, kana Ngai ni atuite wira uria Jesu agakorwo akiruta. Wira wa Jesu ni kuhonokia. Na njambe ngwire ati mundu urahonokio ti mundu otete gwiteithia, ni mundu uraremwo, ni mundu ugeretie akageria na akaremwo. Mundu akageria wothe angihota auma irima-ini fulani na akaremwo, no hagathie mundu akamuikiria mukanda na akamwira winyitirire na mukanda ucio ni ngukuhonokia. Kana hakagia mundu akaingira irima riu akamoya akamukua na akamuruta nja. Mundu urakua mai-ini tondu ndui gutubira, hakagia na mundu njorua ui gutubira akaingira mai-ini maria akamukua na akamuhonokia. Ucio niguo wira wa muhonokia. Na tondu tuhana tandu ni twatuikire ngombo cia wihia na tutingihotire kwiruta ukombo-ini wa mehia, Jesu agituika wa guka atari umwe witu no ahana ta ithui, nigetha atuike wa gutuhonokia kuma mehia-ini. Okire nigetha atuike gaturume ka Ngai ta igongana riria ritikirikite nigetha rirutie andu mehia-ini mao. Jesu okire gukuhonokia. Okire gukuhonokia mehia-ini, agioka gukuhonokia kuma kuri gikuo gia tene na tene, agioka gukuhonokia kuma ukombo-ini wa thina, kuma ukombo-ini wa mucukani na maundu maria magitagira ciana cia Adamu hinya. Ndioi kana ni utuikite wa kwamukira uhonokio uria Jesu okire gukuhe. Kejuge Christmas to kahinda ga kuria na gukena na gukunguia, ni kahinda ga kuoya kiheo kiria Ngai aheanire thiini wa muruwe Jesu Kristu, na witikire akuhonokie kuma irima-ini riaku ria mehia.
tondu wa uria Ngai endire kirindi gia guku thi akiruta muru wake wa mumwe nigetha uria ukamwitikia ndakanore no agie na muoyo wa tene na tene. Uria mwitikitie ndagacirithio no uria utamwitikitie ni acirithitio tondu ni aregete muru wa Ngai wa mumwe. My brother na my sister, ritwa Jesu liugaga muhonokia ni akuhonoketie. Ni akuhonoketie kuma mehia-ini maku, ni akuhonoketie kuma ukombo-ini wa mehia, ni akuhonoketie kuma kuri mucukani, ni akuhonoketie kuma kuri maundu maria makugitagira hinya. Na rikorwo wetikira muthenya wa umuthi utamburukie guoko na wire Jesu honokia. Reke tuhoe. Nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni ndu wa gutuhe kiheo kia Jesu nigetha atuhonokie kuma mehia-ini maitu. Kio ndaririkana my brother na my sister na ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu. Ndaguthaitha muthamaki munene utamburukie guoko gwaku toria maandiko maku maraiga ati uria wothe ugakaira ritwa ria mwathani ni akahonokio. Magigukaira muthenya wa umuthi tuika wa kumahonokia, mahature kuma mehia-ini, mahature kuma addictions-ini cia muturire. Amwe mohetwo ni shaitani, amwe makohwo ni njohi, amwe makohwo ni drugs, amwe makohwo ni umaramari. Tamburukie guoko gwaku kuri hinya no tuika wa kumakura, no tuika wa kumuhonokia tondu we niwe muhonokia witu. Nikio ni ndamarathima thiini wa ritwa ria Jesu. Meke wega no matuge ni ndamarathima na ndamaneana kuri we. Na ngikorwo nduhonokete na no wende kuhonoka no ucokere ciugo ici uga mwathani Jesu ndoka kuri we, ndaumbura ndi mwihia na ndingihota kwihonokia. Na riu muthenya wa umuthi uyu wa Christmas ni ndagukaira na ndakwira uke thiini wa muturire wakwa tuika mwathani na muhonokia wakwa. Ni ndetikia ni ndahonoka thiini wa ritwa ria Jesu. Amen, amen. Ngai akurathime na gwika wega. Ndacokia ngatho na ni ndakena muno ndu wa kunyitanira hamwe nani. Thengiu ni ndu wa time yaku, ona thengiu ni ndu kwa ihoya riu. Thengiu ni ndu wa kunyitana na muthenya wa Christmas. Ndakuwish Christmas day yuritwo ni tha cia Ngai, wega wake no tugi wake. Merry Christmas kuma rwega rwa mana. Ngai akurathime na gwika wega. Asante sana na ni thengiu ni ndu wa kunyitana na ithuĩ. Ngai akurathime.